A make sure niagatia yani support na tondu ndarari wikara na mwana ri ni tukugeria Ngai atuhotithitie tondu gikuyu-ini at the end of the day 20 years time kuma riu ni most likely na ni gugathie mwana oni agacokia Rose wako moyo kwa wingohoya Ngai akanjiga hingo iyo nigetha nyone kioneki kiu. Nakuo kaunti-ini ya Naikuru, bamiri ya Captain Hilary Litali ni ikinyirie gukurana mwiri wake nyumba-ini ya kuiga miri ya mbirarũ ya Forces Memorial mbere ya kwambĩrĩrio kwa mĩhang'o ya kũharĩria mathiko. Cũwe wa Litali akĩmũririkana ta gacũcũ gathiki na kararũmĩtie wĩtĩkio. Anakuwa tu alikuwa na hiyo roho, akikuja akai na matusi na wengine wanacheza tu na wengine vizuri, na akitoka nje akikuja ananihag. Sasa nimestuka, nimepaki kwa kisa, hata nimelia. Mtoto yangu alikuwa na maono mazuri, alikuwa anaendelea na mama yake. Kwa ihinda rĩa thikũ igĩrĩ kĩrũmanĩrĩrio kiumia tũrorete, kaunti ya Kirinyaga ĩgũkorwo ĩkiugĩra ũhoro ciana ciayo igĩrĩ iria ciakwĩrire mũtino-inĩ wa ndege kaunti-inĩ ya Elgeyo Marakwet, mĩhang'o ĩyo ĩkĩambĩrĩria. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩmunge kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩta Kamau wa Mwangi. Ndoigire gaka ndikaigathi niguo ngutinangerie mathogora ma broti gũkũ Top Care niguo we wĩgwatĩre mũgũnda na nĩkĩo gũkũ Juja tutinangĩtie thogora kuma 550 nginyagia 495,000 na kuo Joska tugathiĩ thĩ nginyagia 395